atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti bũrũri-inĩ nĩmathiĩte na mbere gũtuĩkania icigo ngũrani cia bũrũri imatha-inĩ rĩa kura cia githurano kinene kĩa mwaka ũyũ, magĩtanya kũiguithia namba nene ya aikia a kura gũkamanyita mbaru na njĩra nene nĩguo kũmahotithia kũmba thirikari yũkĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 43 ciũkĩte. Mũthĩ Munini wa muhuraniri president na ngwataniro ya Kenya Kwanza Rigathi Gachagua tinda kaunti-ini ya Nyeri, kuria tabanirie mĩcemanio ĩtiganĩte ya mũingĩ akĩmathĩra ngwatanĩro ĩyo na mutongoria wa William Ruto kura cia githurano kinene kĩa mwaka ũyũ. Andũ a Kieni no mũtwarwo nĩ kanini kwa gĩtendawiri, no mũthiĩ gwake mũndũ kĩu, hapa ni hasala ama ni kitendawiri? Na mbona kanini anatuambia ati mumeenda kuzimia? Mnaweza enda aende huko peke yake, akazimia huko peke yake? Ni andũ aigana haha marauga nĩ William Samoei Ruto Rigathi Gachagua, William Ruto. Kuringana na Rigathi, Kenya Kwanza nĩyo ĩrĩ na ũnyiti mbaru mũnene na ũguo mweke mwega wa gũkaiũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, kuria ahinyiriirie kioneki gĩa gũgatigĩrĩra nĩ magũithia ngarama ya muturire ĩrĩa yambatĩrĩte na gĩkĩro kinene wona maingĩra thirikari-inĩ. Rigathi ningĩ nĩahũthĩrĩte mweke ũyũ kũhũrĩra ndebe atongoria arĩa marũgamĩte na kĩama kĩa UDA na thengia wa mateta marĩa makoretwo ho megiĩ mũthutũkanio wa ciama iria ciũmbĩte Kenya Kwanza, gũkũ atongoria arĩa mekũmumagarĩtie mathingatire mũingĩ gũkeyumĩria na njĩra nene nĩguo gũgethurĩra atongoria arĩa mekwenda. Nĩ mũgũtũhe thigari cia wĩra cia UDA nĩgetha wĩra ũrutĩke. Andũ a Kieni nĩ mũgũtũtukania na Azimio, nĩ mũĩ Jubilee nĩ Azimio. Turauga tukihura ODM ni nyoka, uga nyoka, no kiuraga nyoka no nginya urage na matumbi ni Jubilee. Urage ODM nyoka na matumbi urage ki? Maya nĩ ũrĩrĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ ateanĩirie mũbango wa kũgayũkania icigo na mĩthingi ya ciama iria ciagĩrĩire kũrũgamia ahũranĩri turwa icigo-inĩ icio, akiuga ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na wĩyathi wa ciama cia kĩũteti na ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ gatiba. Unasikia viongozi fulani wametega sehemu fulani ati hao ndio peke yao wanaweza chaguliwa, ati wale wako na vyama na bani vyama kubwa wanaweza finya wewe wakwambia hutasimama na mwananchi wa kawaida anataka usimame. Ndio tuliamua sisi tikiti tukitoa lazima kiongozi yoyote aende kwa debe, achaguliwe kwa debe. Ekwaragio hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya.